Ari mothe wa muthia wa ciumia iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aheanĩte mĩrigo gũkũrerekererio gĩcukuru-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi, mĩhang'o ĩno no iratwarithio na mbere kũrĩa nginyagia rĩu makĩria ya kontĩina 20 irĩkĩtie kũrekererio. Iceni ritũ gĩcukuru-inĩ gĩkĩ tũgakora mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere, onjoria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mĩrigo yao nĩ yarekererio, gũkũ maabitha thirikari makĩrũgamĩrĩra gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ amũkĩra mũrigo ũrĩa ũrĩ wake. Mĩrigo itũ nĩ ĩrauma nĩyo ĩno nĩ mũramĩona, nĩyo na andũ na small traders nĩ maiyĩrire gũkũ ũmũthĩ. Kama small traders, na tunashukuru kwa ile kazi imefanywa na Uhuru president wetu kufanya tuachiliwe mizigo. Mũikarĩri gĩtĩ onjoria Beni Mutahi agĩcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ wa kũmetĩkĩria kwamũkĩra mĩrigo ĩno, gũkũ akiuga marĩ na mwĩhoko mĩrigo yothe nĩ gũkũrerekerio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa rĩu nake makenire na njĩra nene. Mũno tũgacokeria rais witũ ngatho ona nĩ gũtũhe amnesty, mathĩna maya tũrarĩ namo rĩu nĩ mathiĩte magĩthiraga na nĩtũrahoya mĩrigo nĩ kuma na njĩra ĩrĩa tũraruta. Ĩno nĩ container ta gatatũ ũmũthĩ, ira nĩtũrarutire ingĩ na iria citarĩ na small traders onacio nĩ irauma, mũndũ akorwo ekĩrĩte container yake arĩ wiki nĩ irauma. Akinyita mbaru mĩario wa Mutahi, mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa marehaga mĩrigo handũ-inĩ ha onjoria, augĩte nĩ maranyitana na honge cia thirikari gũtiria mĩhang'o ya gũthũrima mĩrigo ĩno nĩguo ĩkinyĩre ene. Tũkwenda kũhoya mũno clearing agent arĩa othe mena mĩrigo thĩinĩ wa port meyumĩrie nĩguo magĩũke na matũrehere container number nĩguo tũhote gũteithia ahũri aitũ a biashara. And they have really helped us and we are so grateful to Tradebase and Mr. Kapai. Ihinda-inĩ ũrĩ mwaria wa thingira wa iregi Kanzedena nĩ ugĩte mĩhang'o ya kũrekeria mĩrigo ĩno na ĩgũthiĩ na mbere nginyagĩrĩra onjoria othe makamũkĩra mĩrigo yao. Ni kweli wiki 3 zimekwisha na ni kweli pia kwamba sio mizigo yote ambayo imeweza kukaguliwa. Shughuli hiyo bado inaendelea. Tunajua kwamba wafanyabiashara wangali na lalama, lakini ningependa kutoa hakikisho ya kwamba rais anafuatilia kwa karibu. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte mĩtaratara ya gũthũrima wagĩrĩru wa mĩrigo nĩguo cũngĩrĩre mĩhang'o ĩno kwa ihinda iraya. Mĩhang'o ya ahũri biacara kuoya mĩrigo yao no irathiĩ na mbere, kũrĩa marĩ na mwĩhoko mweri ũmwe ũgĩthira nĩ megũkorwo marĩkĩtie kuoya mĩrigo yao, magĩcokeria thirikari ngatho nĩ kũiyũkia makaya mao na kũmetĩkĩria kuoya mĩrigo yao nĩguo mahote gũtwarithia na mbere biacara ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcukuru-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.